Yes. Ado mama ya Muikaba. Muikaba. Yes. Neki. You see, back in his productive years, ni adekitwa kwa the then Kamba Kingpin wetagwo Mulumutesia. Mulumutesia. Yes. Was very famous. Very famous and a very powerful person from Cumberland. And he was one of the people who would give the then president intel on the Kamba people. He was actually the JJ Kamodo of Ukambani. Never mind, our JJ was running. Unlike Mulumutesia. There are some pronouncements that are made about his speeches. But he was shrewd and street smart. Street smart. Yes. He since retired and his claim to fame and influence Todo Mushiwa Muikabari and na mishire koragwo ihado hagito vantage point taruki thiro gogoro gwituri. Of course our area is largely hilly. Institution ta kanitha thukuru cikoro hado vantage. Yes. Ndo site nyingi nacio cyagicagũrĩtwo nĩ mũthũngũ. Yes. Acagũra hado very vantage ya kira thukuru kanitha ho. Rĩu fortunately kwa Muikaba nyũmba yake harĩa rĩrĩ nĩ ta ĩgacigĩrĩra-inĩ. It's like on a hill. Rĩu angĩthiũrũka mwena ũyũ ona mũtambũrũko wothe wa itũra mwena ũyũ ũngĩ he has a 3D view. Hake hagire haikaru wega. Yes. Ni aroragira mutamburuko wa itura. He has a spectacular, breathtaking view of the locality. Angikigia mbeca no ake mukawa gwake. Gweciria matuko mau nĩ matukirire hari we. Nĩ agakigia thurumu rwe. Yes. Na njiarwa ciake. But he thrives on threats and intimidation. Andũ ciake matiaragia muno tondu ndaga come back. Wale sireu. Yes. Muikaba. Na timu magari muno. No ciana ciake imurehagĩra kĩrĩa arenda handũ hariku. Hau muciĩ. Na nĩ akĩrugagira nyamũ yake ya moko. Yes. Na teneri nĩ acukagĩrwo kiubithu. Rĩu itũra nĩ riugaga atĩrĩrĩ aikara ũguo agũthahia cigana ũna rĩ nĩ ahingũkaga ritho rĩa gatatũ the third eye na nĩ akoragwo very observant na ũndũ ũcio nĩguo atũmagĩra gũthiretani andũ itũra-inĩ. Yes. Ũngĩmũka raini njũru akũheaga mũkwa ũgatigana nake. Nĩ arĩ mĩkwa ya andũ. Yes. Mũthuri maracongorianĩte oro ũguo rĩu nĩ aheirwo baithikiri arita yakwa Mulumutesia. Nwa mugongo hairwo baithikiri. Yes. Nĩ merĩga gũcongorana na mũbundi wĩho ũthondeka tũikia kũu tũbaithikiri. Magianĩirio nĩ aiyuaga cuma. Arathiĩ aramwĩra atĩrĩ niĩ ndũrĩ kũndũ ũngĩhira. Aramwĩra kĩra ndauga ũkire na ndĩ ta Muikaba no ngwanĩke ũmenywo nginya Burkina Faso. Ithe ndikwĩroragira haha ithe ndũrehokeirwo nyũmba ya mũrũ wa nyũkwa kũmwakĩra. Ũreciria ndiũĩ njikarĩte oro haha andũ mathiĩ ranji 7:30 huru mbarũ yũragĩra macani-inĩ ĩgabuĩria mũtitũ-inĩ wa Njoru ĩkuĩte thimiti. Ũkandua ndũniĩ nguona ndĩ haha andũ ũngĩconoka. Ithe ndwĩyũaga ibati ugathi narĩo nginya ũkĩenda ũkarĩhithio ũkagĩra ũtukũ. Wĩyũĩte narĩo wĩtuĩte mũno ũrĩa wonera mĩtĩ-inĩ. Mũkagua ndakuire gakonia ka mĩcumarĩ ndĩmũroreire. Ũrake gwaku ũgĩka kwa mũrũ wa nyũkwa tondũ Nyairobi ndĩrakwĩra ũnjũke ũguo ũreka atĩa. Ũnjũke ũguo ũranjũka gũkũ ngũtambũrũkia mũndũ ũgwĩtwo Njonji Kĩmani. Ekuma na ũhoro ũrĩkũ andũ ũngĩconoka ũkanjikĩria kanua. Wecia ndigua ũkĩra mũrũ wa nyũkwa andũ mauma 10 na uma 8 ndĩmataragĩra oha.
ndio haha haba ndira kura ndi gutio ndo itoyo guku na onjo kyo gura kaja urajoka no his house is advantage ogwe gwake onaga itura riothe aikara goro hauja akarachoria maitho itherero ruguru muhuro na rugongo akoro oete kindu to satellite images andu aracambagia oro uguo muhiriga-ini maundu maria araririe ri gicambu kiu kirarugameire hau ni ndaigua ria mwanjambia muikamba yes uria nginyuaga na muga nenge gucagia bangi uku ni njui tondu ndi haria gacumbiri gaitura niho ndarathimirwo ni aga gucuri conaga ni njui na mundu ucio haha kuria mbanite na aingira mucio ucio thaa cigana na kuma na ndikuga ni mukuhe kana muraihu njeteire anjuke atia ajuke wrong zaidi kuria muhiuragia tumarinda njui guothe ni mwiroi na ririku riri riakwa na rionaga ta mbawa riakwa ni ria hungu the bird's view mikindo rina ni yageragwo tondu guku ikiri mingi mweheraga meini mugecianire katia ndiramuona ninamujua sana thimu ni njui hura wakinya mutarakwa-ini munju kyoguo mukite thimu wetiananya na mutarakwa ugacucwo ni wendo ta mwanake wa mumo no ngimuona ugiputaga macani ni kuihuririrwo nyakenywa yaku nayo icomokagira kigo-ini kia ng'ombe neke oithia mukwa na banga oya muramba kaurebania hau mugacemania itumiro kia mehia ningugweta andu aria maratuthaĩria ngurumo citu uguo muranjuka mweketea munjuke o uguo ndiragwenie njĩtego ritho rĩa guku nĩnĩ ikonya waku guku ngerera nyumba 10 yes nyona nginya ũtukũ ucio no atuthure skado nene na ndakiuga ciũmbani matukũ manyu gũkũ nĩ meke atĩa nĩ matare rĩrĩa ndĩ magereka kabiru muregeragia kuga acipiwe mukahurwo mbara ndio haria hakwa ni ucio undu wakwa mungindugameria inyuĩ mukira cibone ndiraruga muratina utinge chonoka njui maingi na njua kila kitu ona munini wa cibu wira waku ni anyitĩrĩire ou nginya camacibu arathirite ni nginya we munini wa cibu we mukaburu ciaku ndikwaria no unjuke kahora onge mona haha matumitie ta ng'ombe irwarite itumia na nĩo mabara gũthia mehia gũkũ tuthaheria ngurumo ndĩmuonaga ũũ na rĩrĩ na rĩakwa nĩ rĩrĩ sumu iria mugaga cia kamera ndĩmũgucagia ta mbawa aigwĩte ciũmbani your day is coming ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ gũkũ korwo nĩ ũhoro heanĩte rĩ kwĩ mothoni matangĩokirwo gũkũ advantage itaikara KICC eroragire tauni yothe kwĩ mothoni matangĩokirwo kũndũ gũkũ nĩ ũhoro ngoragwo ngirĩire tondũ nĩ njũĩ agũrũ wacio rĩ nĩ mambĩte gwĩtukania na nyonaga ndĩrĩ o hakwa kĩ wakwa rũgongo wakwanja ayo ngaigua atĩ nĩ nyuaga bangi nĩ ndugaga mũratina nĩ mũkamenya njĩtagwo Mũikamba na niĩ ndarĩ ritho rĩa Mũrũ Mũtisia na ũndũ ũcio ndũrĩ wa nyuma nĩ ũgo ũrĩte ciaca ikamba-inĩ kwĩ andũ gũkũ metua ũrĩa me ngari na nĩ cia gũkua aka ene andũ arĩa me ngari othe makainamia
Na mumera maumirera mi ndĩcigweta na namba Mwana ciya ndinge mwana no oya ndumba kwa Gaceru. Ndio mena njua. Mulikuja hivyo mnafanya nini? Mnanikunja? Ndio. Mikondo ya munyinwa kwa wainaina. Ninajua ni nani. Na munyina na kemera gwake. Ona mondo waumburirie makara macina guo kwa wali sifa. Najua. Na ile ngonia ici. Uhoro ũyũ wothe nĩ monjũkeke kahora niĩ ndĩmuona ũũ andũ maeka kaũndũ mambaga kũrora harĩa karĩma-inĩ mambaga gũcũthĩrĩria kabirũ kandi karamamũrĩka agĩthima kĩ ũrũngarũ na nĩtiranaga na mehia maihĩ na anake nera mumo hakenja ona ũngĩharũgama the entire itũra you get the view. Yes, spectacular. Niĩ njũĩ nginya andũ magararagia mehia rũĩ ngamwĩrorera na mwethaga gũkũ ũguo nduthi iria imũinũkagia nĩ ndĩciũĩ na njũa gũtirĩ mũrurumĩre wa nduthi itoĩ gũkũ na nĩ njũĩ mathaa ma wĩhia itũra rĩrĩ nĩ njũĩ niĩ gũkũ na ingĩũrio nĩ igũrũ rĩerũ nĩ ngũheana riboti yanyu mũcinwo ciake kaĩ itiaragio ndiũngĩaria cia mũikamba rĩu mwaigua cia mũikamba kĩro mũthuri ũcio nĩ wa itũra nĩ tũkwaria ũhoro wake kahora nĩ mũthuri wana ũrehe nginya mũndũ mũtisia gũkũ wetereire mwarie ndĩciheane ũhutie hanini na nĩ ngũtambũrũkia na nĩ njehetwo nginya ndũmĩrĩri cia kũnjĩra nongerwo ngero nĩ njũĩ ciũmbani nĩ cinyitanĩte na he rwere itarona rĩrĩa mũkuona ndabuta mũkindũri ũkorwo rwere rwa mũmenya nĩ gũkorwo ngĩthima nginya kũ mĩtĩ yakũra athiaga agaceha nĩgetha onewe ndĩka block view ya yes ndĩkarehe local interference ya waves nĩ thaa 8